Timu ya bũrũri tũrigainie ya Uganda Cranes nimekinyirie gũkũ bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ mbere ya ngucanio ya kĩũrata na imwana cia bũrũri Harambee Stars mũthenya wa Kiumia. Kocha wa Uganda Cranes ũrĩa wĩkaine ta Abdalla Mubiru augĩte ngucanio ĩno nĩ ya gwĩthima hinya mbere ya timu ici cierĩ kũingĩrĩra ngucanio cia gwetha tigiti wa AFCON mwaka wa 2021. It is gaining momentum. It's a high-profile friendly match based on the performance of Kenya. In recent times, their performance has been good. Likewise, we are performing better. It's going to be a good game for us. Some of us, it's our chance to be in the national team. Yeah, so far it's our first game for the senior national team, so it's going to be a good game for us to expose our talents. Rũciũ timu ici cierĩ cigeka meharĩria mao kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mbere ya mbĩtĩka. Kũngĩ mũthungũko wa mũico wa mbĩtĩka cia mũbira wa Gonya Driftwood Sevens cigathakĩrwo Mombasa Sports Club mũthenya wa rũciũ. KCB arĩa mahotete mĩthungũko ĩtatũ ya mbĩtĩka ici marĩ na ũcindani mũnene kuma kũrĩ Mwamba RFC arĩa mahotete mĩthungũko ĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Nakuru Top Fry. KCB matongoretie mbĩtĩka-inĩ ici na pointi 94 na ikereka rĩa mũico mahotire kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia Kakamega Sevens. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.